ndero chine roge rwega muthenya wa wairi tuga muthenya wa keri ka muthenya wa Tuesday muthenya wa muthiritwa ni ndiri twaihura na twaicokeria Ngai ngatho ni undu wa ria tugithiete o muthenya atumenyerera utuku muthenya rucini na tukakinya kuona muthia wa mwaka uyu ona tungiaga maundu maingi no gucokia ngatho kuri Ngai. Twakambire na kiugo kia mwathani Isaiah 41:10 Ithaia 41 kamwari 10 tikagai gwitigera ndi hamwe na inywe tigai komaka amunenie Ngai wanyu ne ndi mumagiriria na ne ndi muteithagia ne ndi mugitagira na ne ndi muhonokagia ni kiugo kia mwathani. Na hena muthuri tukiambiriria murata wakwa muno gutako Dr. Gakuo Mwangi. Pole sana Daktari Gakuo Mwangi na matigitwo ni nyina etagwo Helen Wanjiru Mwangi ona tugakimuhurukia muthenya wa Friday mweri 19 2025 kuria Kieni kundu gwetagwo Embaringo Ganoini etagwo Ganoini kuria mwena wa Embaringo. Pole sana Daktari Gakuo Mwangi wenda uhoro wa ndoba uhoro wa mahiu uhoro wa kunoria maria mahenju umenya no ugure mahiu me mahenju umaheration magaikara wega muno riu andu magithii thigoko na andu athuri aria serious ni hindi marendia December iria makigurite riria andu mahoyukagio ni siasa. Engineer Ikua Bote, karibu sana. Thengio muno Ndiritu. Uri oho? Ndio kwa muno wa baba. Nyumba itu no ndere umia. Na reke njuge no ngikongoire nyene ni undu wa gukinginyia haha mwaka wa gikinya tondu ni ngi muno magirendire gukinya manake agukinya no ti kwenda kwao ni karumbeta kao karahuhirwo na matuko mao marakorwo me magereke iguru ria mothe ndagikurehera ngeithi nyingi muno kuma kuria Ndaragwa Nyandarua wi ngumo ta ndegwa ndui tokieni oikaine we we Nyandarua uguthia ngihogoraga ku ngi ukona githaka no utemerwo gia tuhu ndero ngogeithia muno ni mwanake witagwo Muraithi GI tumwitaga GI na andu aingi muno megukindumite ngeithi cia kuma kuu na nyingi ndero ngogeithia ni Joyce wa Mahiu ono cio Joyce wa Mahiu ni warugama kinako no akuria kinangofu na ndegukiorio tondu no mundu witu no mwana witu akuria Nyandarua uga arugamaga koguo ngeithi ciaku ni itambite kundu guothe handu kwaruma no nyingi Ndiritu ni ngoda tukihingura na ona ni nyambe ngikinye ndumeri ya macakaya kuri mwanake murata wakwa muno witagwo John wa haria Mairo inya John no twenjaga tumwitaga John Kinyozi ni areteire kana gake kamwe ka mahatha na uhoro uyu wogima wa mwiriri na ni witwa na waria mwaka uyu wothe nawe haha tukiuithugundari ni kwenda guikio na ndurumeni na njira nene muno nigetha facilities na utungata ucio ukorwo gikuhiriria muno aiko kuri kundu twagire ni gukorwo tukiinvest muno makiria ni horo-ini wigi ugima wa mwiriri tondu andu aingi matikihotagaho na nyingi muno makiria tondu mwaka ni wagithira ni ndironire mwaka uyu ni turagire na kindu gitagwo increase ya 5% igie mitino ya barabara tukinyitie andu 4,682 kuringana na gukinyirio muthi aria bakoretwo magikua kuhitukira mitino ya barabara. It is quite unfortunate ni ngoda kwira andu haria hothe maruma makiria muno kirima-ini ni mwi barabara tutire na njega ingi ciina marima ni undu wa mbura na maundu maria mangi mundu wothe ni akorwo akimenya na muoyo wake ni aramenyera wa mundu uria ungi we ndereba tondu ni njui ni mwendete inoro muno mwenyera muoyo wa mundu uria ungi tondu maundu megie safety tugaga ndungimenyerera waku we mwene no nginya umenyere nginya wa mundu uria ungi mundu ucio uratwarithia nduthi muhe gitio mundu ucio ukuite mabebe na muithikiri muhe gitio reke mundu ucio urakira barabara gutire kundu uracererwo ni guthie na aria megukorwo magibanga ng'enda ciao cia thigũkũ cia Christmas tigai gubanga ng'enda ndagika ya muico thie tene gutire undu ukuhitana tiga kuhinga wira utengerete no rathi na nduma barabara utoi aria megukombora ngari cia ngombo ngari icio megukombora cia ngombo ni makorwo makimenya ngari undu miui nduria thiaga ona ndumenyerete ndutwarithitie ngari mwaka mugima na kiaya nigetha uthio gatice ngero kuria gicagi tafadhali menya muoyo waku ni turaubatara to ni nyue rurire rwa rucio iguru ria mothe Ngai witu aroki murathima na thengio ni rwa kunjita turunge igire guku kwa university. Asante. Na recognize Ekingaga University. Yes. Ni andu makoto mepira ni athuri agoro muno ni ukorwo kwina abunge ni ukoragwo no ndiraguthuthuria ndiragutoya utiri mururi ndatonya no ndira muthima urito wayo urathi morito na mabengi na turahurwo muno ni njo ngimunyitaga ugeni uhoro wigie tuoka
tuhe andu quality tuoka tutige andu matari uria mauma na no tukwario no hondo tugithie mwaka tugakora kana makanitha-ini wakwa ringi hihi andu acio ni ahaririku kuigana hari horo gikiugo wakorwo ni ta ithuĩ na ithuĩ tuhana atia wakorwo ni ateti turathura andu tondu gwatuika ati community igwaga injini kuringana na andu aria maratuika ati nio ene opinion na ni kuo ngwicio na mwaka uyu gituko muno tugetha andu akaru me maundu magima mekite kwa muhiano ugeta ta muthuri tagwo Kiondo ukamuria fegi ya wambiriirie ku etiguo ugeta muthuri wetagwo Munga kana Mwangi kana Muriuki niguo ciugo cio ni gakoyo kana macharia niguo hacete ta Christ ke macharia washira ma MD ukametoka muria tatwire urona bururi uyu hana atia tondu maita mengi kuratuika ati andu aitu ni maraheo uhoro ni andu atuguki tugeciria ati twina authority ni atia hihi mwaka uyu ungi tukuhota kunora andu aitu ona tugithie gutua matua mari andu maitu magatua injini ni makora mari maundu magima ne verdict handu ngoragwo ndokeirwo rucine muno ndakiheo thitango citu ciothe uria twikoretwo tuhana ndakiuga guka na inyu gukererwa gukwanyu injini karibu sana thank you uri okuo na ngai na ndakena na makenda kijana hau wanjiriria geithia wa gweta andu metagwa Kiondo masaria marito ma kawaida tu yes no urama associate na maundu mega tondu twanakirwo maritwa metagwo fulani nio magiruta andu wega no ndaigua gwetarĩtwa Kiondo ringi politicize gituko gituika bure muno but no igua ni kindu uretira gwita tondu he kundu tugithoma naguo nyambe ngeithie mwirori wa Inoro TV rucine kimuri ndimere otogu ndicendete maitwa etagwo injini nituranirwo ira ndatinda Murang'a ngurehere ngeithi cia kuma Murang'a county na makiria he muthuri etagwo MC Ruben Sege na muthuri etagwo Irungu mwene 40s manjete gweithie muno na andu othe a Murang'a Kandara na makiria ngeambĩrĩria na mamietagwo nyina wa Selina harĩa Karima Mwaro na njuge ati nie ndina thayo na ndina ngai na ni ngwira ngai gucokeria ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka ucio na ukoretwo na muritu magu o kawaida wa muturire no gukorwo ati ni turorete kurikiria twi muoyo na twina ugima mwe tukira ngai ni wega na otoguo muthuri murata auga haha ni hinda ya festive Christmas no nyende kwira andu ndonire research ikitwo handu mundu apostete kauga research iria yaneko yugaga ati ungithii na speed ya 130 km barabara no ngiathii na igana mukure rimwe o waigana angigukorwo twerani na sai ati anageria gwiku nduri hindi ungikora mundu ucio ati ni akomire igania toro in other words the only difference you ka 15 minutes urauga atiriri ndoima town kuthiaga Nyeri ukura igana ona ni achuge nginya 50 150 na ni ngwike no kirie ndaka 20 kana 15 exactly agukinya Nyeri no chances ya 150 kwa gukinya Nyeri si iguru muno comparing no waigana kana waite kungiuka undu wikike farafara kuhonoka kwa 150 ni kunini muno no uyu wa 80 ena control ya machine ile aratwara no andu acio marieri uri ukinyire 150 ikore ni megukinya ndungikora aninite ikombe gia cai in other words although muthuri agweta kwira gwati ono gitengera atia uthina speed ya 300 ndungikinya ira ni rahetukire we thina speed yaku umenye ukuwita mioyo na kinya we mwenyewe ni turonire na hayane ndumiria masaka kuria family ira huruki na ugithi family ngima mitio gikeno mitio hiki wa mwari magatuika ni mathira ni tuonete kuria gwito Kandara andu makwina guku na Ikuru no tuhoe ati andu aitu this time round matereba maitu maria mefara magie no nduci wa gweterera na kumiriria kwagia jamu we horera akoni guthia thafari umatene tondu bururi uyu witu tukiga ni twenda kugukuria tutigo gakurio ni andu makauma raya ni ithuĩ na ciana citu tutigatuike ati tukunina andu ndu athiguku na murio ni wiriagira tukirie thiguku na tumirie na mutugo tumenye ya 2024 yariho tuna 2025 na no twende kuna 2026 yakimono Joshua Mwangi ndirakuonire bururi na kugura ni warerete nderu kucio wacoka ni urenjire ndu kwe kundu ndakuonaga bururi wina tharuji kiria kurekete ni ati mwanake uria unyenjaga
ndirathiĩte nake ndirakenda gũkĩrutithia athũngũ wĩra mũnene na gũtire makinyenja nĩkinja bate athũngũ nĩmathetha kwenjanya na nderuti mũrimũ so ngegeithie mwĩrerori witũ na mũthikĩrĩria rũciinĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji na nyimĩte kũrĩa Gaturi nĩ kũrĩa Mũrang'a Kĩharũ na nderitũ ndoka na ngeithi nyingĩ no njĩtĩkĩrie ciothe ndĩcinyitithanie cikuo nĩ kĩondo gĩa Ken wa Mũthithi mũciamũkĩre na njuge mwaka nĩ ũthiĩte wega tondũ twĩ muoyo no tondũ nĩwagweta atĩ nĩ ndĩrathiangĩte rĩmwe mũndũ auma bũrũri ũyũ nĩrĩo ũmenyaga atĩ kinya Singapore tũrerwo nĩ tũgathiĩ na ngegathio nĩ njiarwa ĩngĩ ĩgoka tondũ wa mbere mĩtugo itũ ona mbere ya tũthiĩte Singapore mabarabara na maendeleo twambe tũgĩe mĩtugo ũguo kĩharĩro tũgĩe mĩtugo no wamenya nĩ gũkũingata na menya nĩ ũndũ wake ndũnania isolate urenda kuga ona ndĩthiĩte kĩharĩro kĩngwĩrenda guo nĩkĩ nderitũ ũngĩthi barabara rĩ ũkore tawa ugĩte ũrũgame rĩ ĩtagwo rendi wa rendi rĩ nĩ andũ aigana marũgamaga nĩ gũkorwo atĩ tawa nĩ wamera marũgame na nĩ mũtugo wao atĩ kũhe gĩtĩo nderitũ nĩ andũ aigana ũhũrĩire thimũ magakwĩra muonane thaa thita magoka thaa 10 nĩ andũ aigana mangĩkwĩra nĩ ngeka ũũ ũkoma ũĩ-inĩ mageka twambe tũgĩe believability kwanja hau ũndũ ũmwe ndĩ-identify rĩ andũ itũ me maheni mũno na ndenda gũkwĩra kegwe ngerekano hũthũ mũno kambuni ya Uber ni an international company kambuni ya Uber ino ya taxi wathi tũkũndara Europe wetia Uber twĩre specific wa bũrũri ũrĩkũ wega nĩguo andũ mamenye kĩmũrĩ gĩũkaga andũ mahana atĩa na Greece na Rome Italy na Brussels Belgium na Berlin Germany na Paris no ngũkwĩraga atĩ no athiaga na mũgithi okay mũgithi ndambĩrĩirie Brussels gũthiĩ Greece nĩ ndege kũingĩra Rome nĩ ndege kwambata Brussels kuma hau gũkĩra Paris kwambata kũcio nĩ mũgithi okay kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ wetia Uber ũnyitithanagia kandi yaku ya bengi na app ũguo wetia mbeca irengagwo account yaku direct tondũ gwĩciria mũthondeki wa app ĩyo nĩ amenyaga nĩ hinya mũno ndereba mũthũngũ kana mũndũ ũkĩrĩ na ngothi njerũ ũmwĩtie age gũka gũkuoya no o app ĩyo ĩgũkũ Kenya gwĩtagia mũndũ ũmũrĩhaga agũkinyia tondũ gwĩciria na app ĩyo ĩkĩdomesticate ũguo Kenya nĩ kwarĩ na guoya atĩ no wĩte mũndũ age gũka angĩkorwo mbeca nĩ ciarengwo so kinyoro ratũthondekera kĩrĩa tũrahũthĩra ndaratwĩtĩkia biũ nĩtũrenda kuga nĩ twagĩirwo ta bũrũri twambatĩrie our believability levels tuarevo atĩ nĩ twambĩrĩria ũguo tũrauga no wĩtĩkie okay na itherũ nĩ tũrĩingĩrĩtie tũkaringĩria kinya kanitha-inĩ ũtanathiĩ rĩ sorry unaona gũkũ eke tũciĩte apps icio tũtigũtira tũkĩma advertise nĩ ũmwĩraga horia tũthiĩ offline nginya ndĩrĩkania nawe kandũ ũyũ guo handũ horĩa ĩgũthiĩ gũtarakĩra rĩ kamũra no mĩeherie ngũja no anyita nĩate ngwĩra nawe na iria kũrĩa ndũngĩka kũrĩa nja ndũngĩka ũguo in fact ingĩkuonia tondũ warĩkia kũrĩha notification ĩrĩ kũrehera email-inĩ yaku irakwĩra wachanjwo okorwo nĩ euro kĩbaũ okorwo uma airport fee ya airport parking nĩ 5 ĩgacoka ĩgakwĩra nĩ wacerithĩria mũndũ ũyũ no ũrĩa ũrathiĩ mũcerithĩirie nĩguo thiĩ yongagĩrĩra hena mita karatara ĩgacoka ĩgakũhe ka option kana nĩ ũkwenda gũtip mũndũ ũcio ũhihinye aya hau app-inĩ ngera kũmũkunyakunyĩra wenda kũmũkunyakunyĩra na wahihinya kĩrĩa wamũhe mũndũ ũcio nĩ agũkinyĩrwo nĩkĩo ũguo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ nĩtwagĩrĩirwo twambatĩrie mũtugo na ndakora tũrehete itherũ tũkareruta ciaca-inĩ tũkareruta mũciĩ gĩtĩo kinya kĩa mũciĩ tũkaringĩria kanitha atĩ gĩtambaya kĩrutagĩrwo igongona gĩtambaya mũndũ athiaga agathoma angĩgathi kwamũrwo atĩ no njoe ndumithie na hau ribarori mũndũ eyohe oke kanitha
ona ria hubite ni tuwe atumia itu a mothers a women guild aswa ni tuwe makome hubite magithi kanitha na ni tuwe kerere twairwo guthondeka kanitha ni kerere ya gucangiria na mwathani na gukenera Jesu ndathi kumiki kerere ngi na ni guthokia muno nie ndi mutongoria wa kanitha ni njui gitambaya giki ni kia igongona na ndinona ta ndahitia guthokia muno ngahunjia ngauma Bible rugambiria kuhunjia cia guku thi ngariganirwo mandiko he gitumi kira gituma kiuge na kebetero arikia kuhunjia andu 3,000 makitikira mwathani ona kiugo kiria wahunjia ndunoria kana kwi mundu renda kuhonoka tondu nae nduretikia no kigarure mundu hau niho tukinyite na nie mai kotakereka tututigichita ihoya riakwa ni ate tuge celebrate Christmas ya mwaka uyu ni tugo come back to our senses na tumenye fata wa guciarwo kwa mwathani Jesu na Jesu tungimwitikira atucenjie atugarure kiugo kia Ngai gitugarure Bible ituhe principles cia leadership cina wihokeku tucenjie tugithi 2026 no tuthi andu magaruke to nie ndigitikia Bwana Nderitu uria my friend engineer angithi kanitha kuma January kinya December na guku njoya microphone no kurumana na rumana akihenanagia na kiugo kiria hunjagirio Sunday gitire kia mugarura na tucoke tugene tukugarura bururi so muthikiriria itu tukire ha ti thuoge muno no tukiaragia tugacenjania meciria kiria tuhota kunyita gicenjie muturira waku ndebeta thank you na tugayanire wera na Kamau ndamwa tondu onare na business daily na temuteithagia ri twagana maundu ma tondu nguhinjia ri ngeka maundu wa biacara na kindu mutigire siasa kio macio maundu mamwe tukorwo tukiaria mwaka ucio ona tutanakinya kuna maundu maingi marathie na mbere na ningi ona tugukorwo wega ni ati tukihota nginya kumenya maundu maria maragithie na mbere then ati thaici President William Ruto kwina kindu kietwo contract signing ya Matuga Clinker yumiwe line at Serena Nairobi guku neno ni the development by Amazon Group wo ni horo investment cia kuria Kwale County na no tugithie na mbere no gwatuika ni gu support hari andu 1,000 na ke deputy president kuria gwake office residence kwina humanitarian institutions na partners hari horo wigi interventions cia ku assist 2.1 million people they know that two counties ni undu wa kwaga irio bwana cio ni kwenda kugweta no ru kwina maundu maingi maragithia na mbere no ndu mwe wiho ni horo wigi mineral school ariri nene kyo gukwiraga tutige cia gitambaya tutonga tukugana wega wa mbere the only thing I saw ni mutumia orohete gitambaya kiini no tondire wa idire kuguo no jage authority no kurugukio hago wito irio turia ngirodi mutaratara ona kuna hindi atumia kutuka meda wekera nguo ngui irio twa fashion ko mira barwa hedi ku taukiro nguo cikinyeki thongwa mekiraga mekira tuchira tubarithia kora watu chiu kwa jamaa hoya rwimbo ha kwa rika inini reka agera muno ngitu kada tuchio tuchiti gutwara andu kwa Ngai andu anime mucoke either wamure kiamuro na gitambaya na ki no maundu mara make kireke tumawigwe ndamba ndagweta kaundu kau engineer na engineer na Joshua ni gwendaga conversation nyuma na otau hathura thuria cio ndiramwe kwira andu me mafengi andu mari thini wa media andu akaru senior councils tu no mwe hau taru umenya tura kiamureirwo kinya muturi wake kano kule kwanyu ona tukena munene wakwa ndamuragia atiriri andu aria akaru Kenya mekite maundu me muoyo tutirauga tucemanie nawe njie ndonge taru ucio tugacemania na bilioni 3 no ngomaki Kenya no ngomakie asa no ngomakie guku ndi tugucebatio roguo na ito chingire muko no ati mundu one of lecturers haha murata wakwa ranjiraga agithomithia biashara ideation ni kuga atiriri you have an idea you deliver and you capture value wakuga atia ndina taro media service etuko ne ta idea ere ndagitari SKI ari nayo kana mundu ta muka idea ya a building society kana mundu kiondo ni muthuri hitako moya wa family an idea wanyita atocho toto twauga they are founders
igacoke kagera makinya maria magirire ikagĩa na kindu gitagwo delivery system kuga ati riu no uthie no tumembia kana ona M-Pesa ucio no anyita maundu macio negakorwo ati kana woka guku no andika rianerera haria etuguo wekira riana na ithu tukareho yo etagwo you deliver and capture riu ithuiri riu nyaga hari muthuri murata bitu wakuma kuria kwani murakari nake akareho no anyita andu acio turoragia atiriri andu acio tutiramona makiaria no riu kwina rika ria mungano na igeni na mundu hiyo ngiuga ni atuonie ni atia ekite tutarona andu acio engineer bote ni tubati kwambire kumahe mweke na maririo na kahora tarwe korwo mundu ta muturi tuturiga kwaria nake kigano akajira ari ni senior council akwatware wakiri miaka 40 ucio nete atonete kana mundu ta muiche kucha no anyita andu acio the aria twagere kugweta kana mundu akorwo ta mutahi wakagwe akiri minister kuma hende ya Kibaki nio mara cable fiber nio matuthamia nginya migration tukihurwo buro guku turegetenga guthama orogie migration andu acio ri atumia na ni twagirie kumahe ithenya matwire kuria bururi uyu umete haria uri na kuria ugathie ikua kini kiuria kiega muno na kiuria kiu ngigicokia ri ndigugicokia njagire kiene ona aya nini mararia tondu hari kiria kiratuma mari hena gap mara find nijiraga andu nginya ria turaria nawe haha riria tu invest nijira nginya andu metago Gen Z's kamera atiriri nothing beat experience hari hindi njirigite kwira na kiugo twi handu ngigwa manjiriria kunyururia horo ucio ngimera ono ngikorwo we engineer munene atia uthie wambe urikie you undergraduate ucoke wike masters ucoke wicire wike PhD ume wi ndagitari ungithio nengerwo mutambo kumanagia na PhD mutambo tare wa operate we okuonio cooperate mutambo ucio ni makanika utathiite cukuru tondu andikirwo kuwe wa guthambia agicoka agipromotwo akigwo kona imwe ya mutambo riri ringi akinengerwo mutambo ucio akirwo aurani tondu ni aumenya muno makiria uguo ni gukwira experience ni kindu kimwe gikoragwo gikinene muno na nikiona andu ingi makiaria undu maragia undu uria mangiuga jigua Captain Kongo wa Muiga ndijaragia ndeto iria nduire uguo ni kumanage undu ucio ni awikirire mukonde koguo ni aurorete kuma kianjo nginya mwisho koguo kiuria giaku ni andu acio kana ni mekuheo kanya nigetha makorwo magitwa we need them, we need their experiences, we need their opinion no ni ngwenda uririkane atiriri haria tukinyite ri kuri haria tumite matuko ya maria magikorwo magithie na mbere kana hihi difference in opinion tari ugo waigwa Joshua twira haha uguo ri he kindu arathire arona aya mathiite kundu kuingi muno makiria monete maundu maingi muno makiria and we are very happy tondu bururi wa Kenya ukinyete haria ukinyete because of most of those people's contribution for example ya Equity thini wa economy ituri ndegi gutiri mundu no umwe uwi haria yumete ungimeringa ithero njiraga andu ndandiko kawira ka mbere ri ni ndathire kuhingura account kundu gwetagwo Barclays hindi wetagwo Barclays na ndathi kuhingura Barclays ri andu acio manjirie minimum balance anda ni sora ni kumagweta ndi turana murata wako wetagwo Munyambu araje ndugacoke gutugweta na njira yo ndamwe it is true ndairwo minimum balance ni ciringi 15,000 metagwo absa metagwo absa ndairwo minimum balance ni ciringi 15,000 koguo ni kumanisha ndeho mwishara mieri 5 itai ndahota nginya kuria wakirihagwo raithia no guo niguo gwathiaga tondu mundu hari ajiriire kuonera uboco wake uria wajiriire na 200,000 ni wega uria wajiriire na 500,000 ni wega ithu ajiriire ithu ni turi muoyo na tukirio ha tondu na arikie thutha wakwa no ucio niguo wira uria ndonete ndiritu na niguo ndetekeire kuruta no mutumia ucio uria ndakoria counter-ini ri ni anyingati tondu ajuriire mushara waku ni bacigana ajiriire atiriri thie poster uthi ukahingure kanyamu karia getha uthi ukahingure kabuku karia twekagirira kiria na no uguo ndekire no rire muiganani akinyire maundu mothe magicenjia ndirakwira ringi andu acio othe twamakoraga street ni nginya Barclays acio twamakoraga street ni makigiria kuhingurithi nginya haja look at the what we call the change iria yarehirwo ni gukorwo mundu gwitwo mungana andu aria manyitanite nao ni meciririe ati no mambiririe kaundu na marehekana kage ona nginya moya na ariage marehire family bank so in the banking sector ni makirehirio garuruku munene muno ni urika tukiara line cia Equity tugika maundu maria mangicuimaga nginya nja ya bengi ukirehwo ATM tukenjia guthie ATM tukara line nene umuthi gutiri mundu thia bengi umuthi gutiri mundu thia ATM so ona gutiri kuga ati rathi kuona manager yako umuthi Equity ni manager mutwitaga Supreme maigaga banki ni bengi gukore hari uri
uguo ni kumanisha nginya maratathi maria urenda gucaina ma bengi kana nginya ni roni urehagirwo wabici ugacaina magacoka bengi. You don't even need to go there. So andu acio ni makoretwo magi contribute. Tare chairman SK, the revolutionization ĩrĩa arehire ya kĩndũ gĩtagwo media na maũndũ marĩa mangĩ nginya kwambĩrĩria ũhoro wa media ciĩgiĩ mother tongue. Ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ wothe wĩkĩrĩma harĩa arĩ na rũthiomi rũrĩa aiguaga wega. Maitũ na baba me kũrĩa gĩcagi-inĩ marahota gũikara TV-inĩ, mũndũ agaikara hau agathikĩrĩria, ndaranindi gũtinda agĩetha mũndũ wa kũmũtaũrĩra. Harĩ mũthuri wetagwo Thindĩi wa Kaguũra, tene hĩndĩ ĩyo ya tene athikagĩrĩria BBC no ndaiguaga wega. Etaga kimwana kia mũriũ gĩetagwo Munyaka ikara haha agacoka akamwĩra atĩrĩ maroiga atĩa ĩno nĩ hĩndĩ ya Soviet Union na andũ na kĩnjerumania kana andũ ciothe rĩu ĩgĩthomwo harĩa na lugha ĩrĩa tondũ guka ndaraigua nĩ gũtaũrĩrwo arataũrĩrwo nĩ kĩmwana kĩrĩa kĩrahota gwĩka atĩa. Those things are no longer there. So nĩ tũmathikĩrĩrie because these people revolutionized our country to be where it is. However, ndĩna kandaraina kanini ona tũgĩkaga ũguo wothe rĩ no nginya rĩu twanjĩrĩrie gũthikĩrĩria Joshua na Aijini. No nginya twanjie kũmathikĩrĩria ti arika rĩa mũnga tondũ wathi wa kũra rĩ wongagĩrĩrwo ũngĩ. Experiences ciria kana maũndũ marĩa tũrerwo haha thaa ici nĩ Joshua marĩa aronire kũrĩa Europe rĩ macio matingĩario mũno nĩ athuri arĩa tene tondũ nĩ marona nĩ kwagĩrĩire kana hihi nĩ makinyĩte handũ makaruta wĩra ũcio mũingĩ magatũkinyĩra tũkinyĩtie wĩra wa kũruta bũrũri harĩa ũrĩ kũũtwara harĩa mbere njamba ya wĩra nĩ wĩra wa athuri aya ũrona haha nini na mena hinya na mena kĩrĩa no nĩ ndĩmeraga no nginya ũgacoka keheri-inĩ ũgathiĩ ũkoria mũthuri ũcio ũgwĩtwo mũnga kana SK rĩu baba rĩ ũrona ta hangĩthiĩ atĩa. Nĩkĩo tũreraga Gen Z atĩrĩrĩ you have an idea no nĩ mũrabatara kũgwatio nĩ andũ arĩa kũrakũrũ metagwo millennials na arĩa angĩ nĩgetha mamwĩrage twakinya haha tũtingĩng'aũra bũrũri ũgitĩri wa bũrũri gũtirĩ kĩndũ ũngĩringithania na ũgitĩri na kĩndũ gĩtagwo thayũ wa bũrũri hakuna ndũngĩringithania kĩndũ ũrona kĩma thayũ wa bũrũri. Koguo na tũkĩendaga mũno kũmĩkũra no nginya tũmĩkũre na njĩra ya democracy nĩgetha tũikare tũrĩ na thayũ mũingĩ. Koguo no ngũcokerie ngwĩre nĩ manĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhe athuri acio mweke wa gũtũtara mũno makĩria nĩ metũme onao nĩ mamenye nĩ wega mũno ithuĩ nĩ tũrabatara experience yao no njĩra itũ ya ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũgarũra bũrũri ũyũ ikĩro kĩu kĩngĩ tũrathiĩ. Ũguo waigua twĩrwo ũhoro wa mĩtugo ĩyo ĩrerwo harĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua maũndũ macio nĩmo tũrakinyĩria na kuga atĩrĩrĩ ta rĩu githĩ gũtirĩ na bishop kanitha ũcio rĩu ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa kwĩrĩrwo atĩ tũgathiĩ gwa caitani atĩ tondũ nĩ tũrakacibu bishop nĩ areka ũrĩa gũtagĩrĩire. Angĩkorwo wĩ ta bishop no wĩrũgama harĩa na tuona ndũneka ũrĩa kwagĩrĩire tunakwambia mchana peupe ona tũtirenda kũmenya atĩ ukuga tũgathiĩ gwa caitani ũrĩkũ tũtirenda kũmenya ũguo tũrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthuri hau ndũnathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire hau no wogora na korwo no ũrũnge mwena ũyũ rĩ ũtigae kũrehe mĩkora yohete gĩtambaya gĩkĩ tondũ gĩtambaya gĩkĩohagwo nĩ amaitũ na nĩ tũĩ ũtheru wa gĩtambaya gĩkĩ nĩ mĩhĩtwa kiugagĩrwo mĩhĩtwa na nĩ tũĩ hekarũ nĩ kuga atĩa. Koguo nĩho tũragĩrĩria tũkoiga atĩrĩrĩ na ithuĩ rĩu rika ritũ rĩ na tũroiga atĩrĩrĩ ona ũgĩtwĩragĩra kwa ngoma rĩ no nginya ũtwĩre atĩrĩrĩ ona Jesũ nĩ amũrekereire rĩrĩa athiĩte kũmũgeria kũrĩa werũ-inĩ na kĩreka ngoma athiĩ. Koguo nĩ tũroiga atĩrĩrĩ wĩigĩrĩrĩki wa kũraga ngoma ti witũ na kũrĩ oro ũguo rĩ ithuĩ tũrenda kũrũnga mĩtugo tondũ mĩtugo nĩ tũĩ nĩ ya bata mũno makĩria na no ĩroka nginya ĩkaingĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Koguo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtongorania na athuri acio nao matũhe mweke rĩu tũnyite ndamathi ahĩa nĩgetha tũthonge mbere tondũ ithuĩ twĩna ciana iria irakũra. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa capitation ya cukuru atĩ nĩ ekwo atĩrĩ no ngorwo wakwa ndarĩ kũu no wa mwana wa maitũ ekũu wa my brother ekũu ona maũndũ macio mothe. Koguo tũramĩrora holistically na mũno mũno makĩria na ndakenio mũno nĩ opening remarks cia Joshua kwaga kwĩyenda ndĩritũ. Thank you ma'am. Inyuĩ rĩ mumĩte Murang'a kĩndũ kĩmwe andũ aitũ makũbatiĩ gũkorwo makĩmenya nĩ atĩ ona tũgĩthiĩ gĩthomo kĩrĩa tũrathiĩ of course ũhoro ũcio wĩgiĩ resources ta ũndũ ũkanĩoĩ Eldoret kwĩna uranium ũkanĩoĩ thikũ ici gũtirabatara atĩ andũ arĩa matindaga magĩthima mapping ya indo nĩ rekwo nginya nĩ thĩ cia nja ona mategũtinda magĩũka gũkũ kũramenyeka ta Kakamega gwatuĩka pure gold yumĩte Kakamega gathiĩ nginya Busia ona hena karima kangĩ kena gũkũ igĩrĩa ona ũhoro igĩ resources. Ũngĩthikĩrĩria conversation ĩrĩa ya Embu marauga Embu county ĩbatiĩ gũtuĩka industrialized by 2035 bikane gwĩte ũguo. Ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga wakorwo kwĩna governor wateithia Kĩrĩnyaga kũgĩa na iganda nĩ Anne Mũmbi wa Igũrũ ndio nĩ wonete ũguo na Kwanyu so nĩ wega wĩyũrie Kwanyu Nyandarua ka kwĩna kĩganda ka gũtirĩ ona kana gũkũ Kiambu kana kũrĩ kĩganda kana gũtirĩ
ona kana Nyeri hari county cia Mugikuyu o Mugikugaga uhoro wiki githurano kiria twerekeire gitumi gia kurehe athuri aya ri ndara kwanyu governor akijerera muthenya umwe agitheke muno kijana wame ndandikire munene wako emwera ko akejera ni agithe indu ria thaka kimuria how akijira athigite senator Ruraya ri ne thikiriria ati andu aria mari thiini wa utongoria na itonga iria nene chinda guthikiriria iria nene mukono ta mwena ta Coca-Cola ni ukimui Buffett na aria angi akienda kumenya guthiaga atia ati wira wa gavana macio wonaga kitumi aritwika nginya president ni guthikiriria andu aria akaru aria manakorwo ku kwanyu ri niguo ndimuhe mweke niguo turanie kuria twerekeire ri Muthushi Rugo wa Kangatari athurire ageka gazette notice number 24 of 11 members wa mbere akiambira muthuri ucio founder Equity Peter Munga yomoe wa kwanyu businessman Jim Nabaru ogura miaka ya Rugo wa Kangata miaka minini muno etuko athoma muno Raw Media Services owner Dr. SK Macharia twari horo wigie ati governor munini agetha ituge cia gwake Professor Zipora Ng'ang'a ndio gwicia dukano nginya tha ici vice chancellor South Eastern Kenya University na no ikuruke uthi ukore Dr. Kanyeja wa Gakombe Kenya Health Federation Professor Macharia Muthure ni weri muikaririgite Equity Group board muikaririgite dukano yo eho Dr. Sarome Gitoho Dr. Festus Jogua representative Haria Tumia Mary Gishohi former principal secretary Dr. John Mosonik riwa akehera gikoyo-ini tondu wa competence area retha agathii kumietha kuri John Mosonik agacoka agathii kuri Professor Oliver Mugenda ni ukimwe muno yes na agathii na mbere maundu mamwe ta maya riu kiuria tiriri ichini that iyo conversation tondu andu mareciria hohi na njuko iria ieng'enda-ini tari cio horo wa bata no maundu maria magimare watwika ati ungora tari conversations iria irekwo kwa muhiano kuria athoni aitu kuria Kalenjin land ni mari elders yes ni mari ateti na ni mari itonga ciao yes andu gacigua wewe cigana nyocio no no cioho twari ati itonga na kurora opportunities na kumenya ciana ciao na aria mari neneha no gucoka orore transition ya kuma athuri tugura Rift Valley no tigata tuta Musa Sirma kuciria acio ngani wari akuru makiria agura ta Afrika othe ni mathiete ukarora tari ruriri rurefa banga gutokera na conversation ira irathie na mbere ithu kwatwika ithumaite maingi ithuriraga matuhuhu na ndutaya ni ondagaria gucokia guciri guo nugo tukorwo engine is it the high time kugatiriri we call to order kugatiriri andu aria manakoroho no tugere nginyo ta icio cia Irogo wa Kang'ata yes nginyo ta icio cia Mumbi wa Iguru arokiri ati akanyita na mafengi magoka makambiriria kuigithia iganda itarari kuikambiriria ukorwo ciekuo kana Irogo wa Kang'ata ugwareka itoe hihi ari angi nao tukwambiriria kunda to ici ichi Francis thank you muthi wetu Ndiritu nyambe ngithie gavana ucio wa Kang'ata wa Murang'a murata wakwa mbeca cicio no ngere muno kuigua Murang'a ikigwatwo na maundu mega na njuge gwiciria via andu aria mangiwanira county thina bũrũri wa Kenya tondu kaingĩ Murang'a thikũ ici kĩgwetwo ĩragwetwo na maũndũ mega nĩ tuonete gavana kĩheo ngoga kinya agathii mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩbango yake mĩega ya ũruti wa wĩra na gũtirĩ mũndũ toĩ atĩ Murang'a gavana nĩ aruta wĩra na nĩ wega tondu twagĩire na mwanake mũnini ũĩ atĩ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ na no wega tondu no agweta athuri acio maikarite miaka mingi aingĩ ni professors no wega ati andu mamenya ati gavana Kang'ata onake ni doctor PhD holder in other words na tiaguthukirwo in other words ndathiaga kuhoya mwaki tondu ina githomo ni ambite agathoma na mabuku makaigana no agacoka akamenya ati ndungimenya kuria urathi utekumenya kuria waumire athuri aya akarume gwitwo SK Macharia
ni andu mena history ya bururi uyu ni andu manogeire mathineire na makanyarirwo indo ciao na ngwiciria no Ngai wateithirie gavana Kang'ata akimenya ati yes ndina ithomo icio ciothe na mawatho ni ndimoi no nyende guikara na andu aya hakuhi manjiragia atiri haha twathi haria mbere ni twakoraga mutego tukagwa na nyambe njokeria thuri acio ngatho muno na atumia acio wagweta akaru a professor acio wagweta tondu matiokire Murang'a nigetha mathukume matiokire Murang'a nigetha moido cia Murang'a in fact andu ta SK Macharia na Jimmy na Baru na Munga no mokire matuike moka guteithia Murang'a no ni undu wa kwenda gukuria bururi magitikira guka makoro merungu wa gavana mwanake munini utarage indo to ko gavana tuga wina indo no magitikira kurehe uge wao expertise thini wao na indo ciao magaikara makarehe to ndigwiciria gavana Kang'ata no hote kurehe muri ta SK Macharia ndigwiciria no hote kurehe muri ta Jimmy na Baru ndigwiciria no hote kurehe ta Oliver Mugenda no andu acio to mana komena murigo wa bururi magitikira guikara gathi nikio gavana ko igukite gukena muno onake excited ya kwenda gitoka giaku tondu onake no ni gwenda gucokeria thuri acio ngatho tondu thutha wao kugia kanyamu matiendire ta wendo uria twina guo generation ino ati wona kindu giaku ukiehithira nigetha umakagia andu bururi uyu tondu otaguo gwetire ati rucio no tucemani nayo na bilioni 3 na ndungithia kuri wakirutio ni ndicio ni to gwituka gutikire nguru ya thina no urenda guikara nacio nigetha umakagie nigetha unyonagie nie ndi free no athuria ene fegi mabitie kuma muiganania makimitua kindu gitagwo equity aria mari revolution ya mafegi ati fegi cia twiraga wendro wa kirathi giki wethi uto ikagie bia cia gutari marwa no riu kuma hida kwa revolution ni ndo amunga fegi iyukira kinya sisi andu athomu toto absa na standard icio ciothe cia andu aria athomu riria tuya station guku ati yari ya mundu mwe KBC twa miwe nyayo uyu kandu metagwa Macharia manyaririrwo magikinya ati ni magitore kinya ruthiomi ruru to ni matwehire ruthiomi rwa Gikuyu umuthi twikara ha tukareria mami gicagi andu acio ni marenda gutwega thabari karia mathiete njugi atiriri umuthi twina bahati ni gukorwo twina andu ta Kang'ata no hekiuri I'm worried to Joshua Rauga ni andu igana twina anini marona ati mumenyete gacira mangitikira guthikiriria aciari aitu kumera haha tiguo twathiaga na wathie ni ukugo tondu andu aitu ni twetwire imenyi muno twatwikire twa worship bia watonga you know everything watonga ni uwi Ngai ukira mundu wothe ni uwi uria kuraragirwo ni uwi mwana athomaga atia yani ndungitarika ngera ni ngwenda guchallenge kinya atongoria aya twinao ni wega mundu akenda gucokia maitho na thutha tondu ungirora thuri ta SK Macharia meno tonga wonekaga ta wina meri maretira kiundu ngira kwa associate nakio no ngirora utonga turatonga mbeu njithi ni utonga turatonga wa kumakania no naguo ni urathira na ihenya muno nduri na meri uguo ithuothe no tutonge ni no nge bilioni 3 muthi na muthuri to ndituge bilioni 3 muthi no 10 years to come gakorwo ndi muthini no we cia kuigakorwo na we bilioni ya wandikite andu aingi korwo twetikira twinyihie hanini history ya thomu na githomo gitu tikio kia aciari aitu twina muthuri wetagwo Joshua na ningi tutigikira muthuri ta SK Macharia no ari mukija gutwe muhoro muno wa Copenhagen no kuna twiri athoma mabuku-ini no tuna mundu wetagwo Joshua uraimire ha withini wa andu wiki arathi maburi matano ugu experience icio ni twabatara ku balance menya tiriri twina generation ingi iratengerio maundu muno ni undu wa ereria turi onacio no tuma hekarumu twina generation ingi nayo irathi social media mundu agathukuma na tibia ciokora agathi Facebook agathi kama maundu make maweka Joshua akaraha eko twiraga tiga video ekirie ira kena views yo almost 1,100 icio aikoni ya monetize to icio ni bia SK Macharia ungimuria uguo ni guo ri hakini okono ecirie ucio ni ukororeka tondu we oya tiriri njukire no gethithine no hau no ndimwariririe tondu wa thini wa tech space ni oi giutha kio SK Macharia ndeko as a person ndira kuguthira tiriri generation iyo yothe nguru utuma muchero wako jikio ndira kuga athuri acio yothe turahena akuru no ni turafatara combine experience yao na uge wao matugaidi tondu matikinyite hau ni kurigwo he haria maumite oro nao ningiri no twendereri onao mabe metikire kiundu giki ni ucenjetie ati no ume haha uthie usepike misemanio itatu thini wa maburi manaja na hwaini ukorwo wi guku uguo ri tugigatiriri no tugie na atongoria ta Kang'ata
ati aratongoria na mutongorerio wa current no ni arenda guthikiriria haria tumite na ti ati ni mathomo atari na ti mbia atari no ni oyatiriri reke andu aya matuire ni mawakinyira hau atia ni combine na generation na ereno iku digital ugi ucio wothe wokari utuike ni wa guteithia andu a Murang'a. I wish atongoria othe twinao ugu ugwetaga Kang'ata to ni mugwetaga muna ni manya utite wira comparing na magavana maria mangi gavana Kang'ata ni utite wira muno. I wish no tugie gavana aingi toguo ra challenge muthuri murata ukamuria Nyandaro meurie mekite atia bana kimo getagwo Midrand how I wish gitiatheire nginya nyanya nginya kia waru agawaru ikagwo aga barafu ini ona ithuire riguo ona ni njonokeri ora gitonyere kwina kiganda kiria guthondekwo gia ku process thamaki kuma rira kiambiririe githiite igire ona du ona the first thing ati mutikire juice ya thamaki ndio ndio mutage thamaki gutonduriri ona wikathoka kiganda at least ya magithondeka kia waru mari magawaru riu nyiriri thamaki ri ku tiga ruwe rwagura ere tarugamiro hau teke niguo ona tohote ngucia no anyita tondu man mautu kore tukiaria muno uhoro igi athulation institutional memory kwa muhiano tondu ana ikarathi tana code na advantage ya ikara na ndagitari akohe process na ngwehoka ndagitari ibuku rikiume tukionanga maundu ya the struggle ya kwambiriria ceceni ya mundu kiumbe tondu nginya thino wa thirikari agitwira gutiari na policy gutiari thino wa thinking ya thirikari gutiari te gukorwo kwira nyumba ya umemerekia ya mundu matieciritie no gukamu yari mu na tigo guo 1992 meguthi makarehera muteti umwe imenyithia kuri ceceni haha bururi makareka no igua makareha makerwo imenyithia no igua ceceni kareka kwanirira tondu ti mundu akanu no anyita magathie magetia bia makareka ati kiendasho kwa muganga hakirudi makimenya niguo makibathita gucia ugirwa twari horo igi 1992 nginya uri ukana guku miaka mingi muno ya kuri andu acio moimite ungitara nginya ndagitari SK ndagitari Monga na mwangi magithie nginya kwaragia na ma provincial commissioners kuri kai mutange gura toshia riu ndira gwate kabumo ko machiringi anga 200 riu ona ndongegorera tugukaga haha at conversation ya mugikuyu twambiririe kuga atiriri twina iteithano kuguo twambe to identify CEO wetagwo governor mundu ina capacity wina githomo na mundu ungitika taru andu acio muthuri ucio arahuthira kwagiririo ni governor uri ungi wariho aria na eminent gukiraga to arigagwo tuthuri tu nia riu ri ukaha mwangi urarenja tugiururia gikuyu-ini ri twambirie gwetha andu aria seasoned industrialists andu makite iganda turona turauga riri utonga ungenyiteka karia bankers kwa muhiano mafegi ate no wethe muthuri ta Muriuki wa cooperative murie toka ha muthuri utatu tariria andu aya kwanyu kuchana kwa yanga muramati igweta gwata thiko ici Murata United ya there ndachigweta ugjo muthe jakada ko jure ndachigweta tondu twageria educationist kwa muhiano Professor Olive Mugenda no ithuĩ twĩkuo twari na muthuri wetagwo George Shwani ogora hede ya George Shwani ucoke ore transformation ya Professor Olive Mugenda none tuna mwele Mautiganya University yes ni kisha ini kagorekerie transformation agricultural experts twi nao ohoro igi technology hena mundu wirika gwika expone na muno kuria mwena wa Mwea guciria Kirinyaga na andu makiria mangiria gaciga na is a doctor expone na muno umete nginya makambuni marura ya mokite ku na andu ito matiamenyire private sector ohoro igi cottage industries kuna tuganda tuingi muno governor experts taruko muhiano ri governor mu Nderitu wa Muriithi ni moy ule wale governor ni wale muikarigite wa KRA data experts twina experts in structural economic transformation na ndo matiganite
ati no andu aya mekuo mareka maundu magima no tita twina nyota wa kumenya maundu macio marathie na mbere ugatwira tena guo Nderitu ni ati kana nda overthink gwenda gukwira uguo ati ni urahuthira hinya muingi muno ukigeria gucora bisa ya kiundu kiagirwo gukorwo kuo no njira ya gukinya kuu ri hatiri ndago guo niki ndathikiririe muthuri ugwitwo Mbote think ni Sunday me radio na ndaigua waheana karugendo korea Singapore yatwikire Singapore kuma kwi Malaysia no ratariria kinya challenges iria mari nacio no raheana ituminya iria mahuthirire nigetha matuke kiu mari hari itumi icio inya uirama ni ati Kenya no turuga turenda kumitua Singapore tutirio na kimwe ni rali horo wa kuhurana ungumania ni rali horo gwambiririo na guhoro wa mitugo no reke tuka hau agweto horo wa governor no horo wa kuoya andu acio mena ugi muingi ndwita ugi muingi na ugi twa mafuku twaguthie gwitwo ndagitari professor ugi kuri mundu wambiriria kiganda taru kwi mwanake tondu no akigweta kambuni nyitikira ningwete he mwanake wambiririe duka ya furniture haria Nyeri ayo kogwa kimihingura yo kana Nairobi etagwo Murage wa Modern Furniture ndigwezi ane toy ekete PhD sigana but he is doing something irakirie employment kuri andu ugi ucio tondu ni kiheo kia Ngai tigana na knowledge ino rageria mafuku-ini wisdom ino heanagwo ni Ngai ri tondu hena andu mahetwo ugi ucio ni Ngai ri wagirwo gututeithia ni turahuthira andu aria mahetwo responsibility ya guikarira ofisiria nene thiini wa bururi ri na in this case gwete president ri arikia maira mari official ri ndiciragia haria thia kuhuruka uthia guikara andu mara ku advice andu acio advisors yaku warikia wira wa etagwo kitchen cabinet gutia the cabinet the official thing for example iroko haka ngata okira kiroko athimura nga office arikia maundu mari aruta na CC na chief officers na directors hwaini ri athia kuhuruka ha no kwa acaragia muthiri twetagwo chairman SK agacaragia na muga makanywa gacai makimuheaga uhoro haha ugwiko haha gwiko akiroka rucio office ri araroka akuite ugi ucio president ri aheo chance ya guthura advisors ri aria urikaraga nao warikia cabinet ri athuriria ni atonete ake advisors ake ni amara advice president of late iro rahirwo giturwa ni urahirwo tondu kumana githurwa no kuria mbere I think for my MP kawa jaga go something na gitio kingi muno ri ni ati agwikite transformational ati no tumwihokere manywa saina president ni akumwira bururi uyu tungitwarithio ungithio thome the list of advisors yocio me hau ri no ungihoka ati no amwire undo transformational kuma atuka president ri ni manyuririe sai na athuri acio turagweta haha makamuria wahotirete kurehe bengi economy ri haria yari nigetha tuhote gutwara bururi haria wagirire ura advice no Jesu ri ai na rutwo ikomineri no ne kwira gwa kiambata kirima-ini ri ni ari na tatwara mamukuhiriirie he maundu aragia na acia tatu ona mafomaga rugendo ruria marurathio acia tatu we warikia wira ri Nderitu ri acia tatu ikaraga nao ri nia to nio magugutua kirio ri kana kirio gutwika twambirie kuga twenda accountability from the leadership level tena muthuri ugwetwo Mbote agithie tuke MP wa Ndaragwa ndakejirete niguo arenda agithie tuke MP wa Ndaragwa ri auma bunge ri athiaga joint-ini cia sufa taru ngithikiriria mubunge wake Harunde Ndinyoro ona ngithikiriria kinyore araria uhoro wa ira maundu marararia ma economy ni maundu marakwira ati dana marogota barabara-ini uguo irakwira auma bunge kwi andu athiaga kwihonia hakiri na ugi wa kiria turabatara ithuĩ ri na andu acio angĩ ri tondu twakiuga Murang'a twaugua Kiharu ni acaina ni gwathi uguo ri tureka atia na mwaka ucio no wagweta ndende muno turamugweta tondu wa riri mundu opinion icio ciekwo MP number 1 na ithuothe ni twiriragiria gutwika number 1 oka ha kwaria taru muthenya wa ira ni aragira murahire kinya mohoro-ini manyu ni mundu ukwenda guthikiriria kiria arauga niki turakungwira going forward na nguragia tiri Nderitu twathi Christmas muhunjia rahunjia kiugo kia mangithi brought haria mungetho haria andu maumirite mundu rahunjia kiugo kina substance ugukora andu makimuhituka umathiete
akihuyuka hau murebi angioka rutite gicati yo iguru anirire na muthenya wa Christmas andu maguthiurukiria murebi ucio na ni muthenya wa gukunguira Christmas uguo irakwira even us as a people kira tu attract kina thina kegwire mundu atuikaga mundu na nigukwira ngwisi andu wajita ona producer wa guku no artist uguo nduru wajita njuke ngakura ni nguoneka ngagutiria hau nama na nduru wajira njuke ngaingira haha riria wikiria ndo rangi microphone uhoro wa time management yo ne guhete ni guthoma ona bote na ndathomithio ngabutishoragirwa ngai nyuo na ndathomithio ndathomithio tondu ni njikarire hakuhi na mubunge wakwa ugitwo Ndindi Nyoro ndamenya angira yake asa ndakura barikia wira wa ofisi ri muturire waku nduthiragira ofisi na mwana kio tugikomete nake angikwira twarie rucio thaa 2 cia utuku ni uramenya thaa 2 cia utuku ni mukaria angikwira ndirenda gukuona rucio thaa 7 na kuota tuli raji ni ukamenya he kazi ni yako ita gose ukwira aruta gafegi ino lirite me example de college no amya mundu ni aharaga kotagereka tu ucoke ni kanini tu mundu ali college ni aharaga riu ni wadamu saletie nigetha he kanyamu akijera tucemani handu taoni thaa 8 nyina ni ngeciria kuma rada ikara guka taoni ndeka 5 nyumetigetie ndeka 5 nginyitwo ni kajamu ha group kulikana group ile ya tene ngikinya taoni thaa 8 na 30 ngimuhurira thimu anjerire atiriri mucemani uma waku na nginyire ho thaa 8 na nduma ho nigetha ugi hadafu riu inuka ubange mucemani ungigoka tene kuma hindi yo ngithoma challenges ile ithu turagerera ri ndi iratuthomithia kindu are we changing anything good thank you na no wakwa kanyamu to wana waherithio na ndathoma tukwaria maundu macio uragwetire mana uhoro igi Singapore tukwaria maundu macio na kugo uhoro igi conversation ya atireu utongona tukeragia uhoro igi artificial intelligence kuhorania maundu ma tenda ni ati turekeire uhoro igi rare earth neo turarĩrĩrio nginya mucemanio umwe ndironaga withi na kundu kuraihu muno uhoro wigi indo imwe America marahuthagira kuria Silicon Valley mekirwo tariffs ni China itiragurika nikio na maitho mao mothe meguku Africa meguku Congo mekenya na kuria kungi tugwika ate hari uhoro wigi administration ni aya mangihota riu ati ni twambiria gutonya hari utonga wa nathe utonga uria Ngai ngwiciria atuheire ni andu wari kwacio hime ukuru mari gitini ta ungirora haria hena kindu gitagwo Murima Hills thĩinĩ wa Kware tugwetire some of the conservancies ndigutira ngicigweta no kuna muthenya umwe tuguka na list tukire andu thikiriria kwanyu kwina utonga uyu no mwambiririe orogia na region conversations cia economy na iko turafatara andu aya ogi tugicoke ni ukuru gitwira uhoro igemainie na Singapore ni maundu mariku mamekirwo tuteguthahia kioneki ya president ugwaro igari ni kuguku nikikatu mate county ta Murang'a nirauga ina iganda kiganda kinene muno gia kuhiha makorofia kira kige kwiciria kira kwa Embu the biggest I think in region nikatuma tutirarora ati county ile ingeni nakinyukia yanyu nayo ndirakinyukia na gutire mwana uthuranaga andu mena miaka 18 guthia na iguru tukwamba guikiria tugicokeria kahinda atari haraya ndungigwa ndeto ici gikundu kungi otiga thiini wa tabarira itu ya Kimuri tuikirie tugicokereria. Is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa.
mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tukuharĩrĩirie muoyo murata wakwe muoyo wikenere na wing'aũrĩre ukirorera thinema citũ cia Christmas nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas ndĩrenda ũnengere mbarathi nini wow reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ikuinire nyimbo cia Christmas igitonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. tugicokereria wira o uria tukiugire ni wira mugane no atete turagania na kama tukauga tukiaria maundu maria ambe ahuhania na ateti nani ambe nyona kana ngwamba gutonya tonya kuria athuri aya ukirora ngathiti cio muthe ndio hinya ndoigana mathoma gataita ngathiti teno the business day gukuragia kama ura tamuya kama ukimura magathiti thoma irandu biashara kumenya maundu mariko marathie na mbere no kiuria ici ni cikoragwo ire anjiraga nyendeirie mwana wa nyina kugu ni ahete rutha rwa kumuhuthira he maundu mana uragwetire kuria kirerebe mwena Jeff Kuria ni nyenda kuheana reference ungitonya hari uhoro wa githomo riu ndindi uguo araria ndondo wa muthuri wetagwo Professor Peter Muriu na tuthomithagia kirira kia economy na finance development mundu ucio araria metagwo development financing na ni kwina kikumano kierega haha Uganda muthenya ungi giathi kiari haha Uganda na ndio ni andu igana o tukiuga guku 2 term na 1 term na no wega gutire mwena o mundu no uri angikora naguo atethi ciothe ciaragia horo igi fintech niko Africa irathi niko thĩ irathi kiumano kiu kiari haha Uganda kwa Museveni hari na kĩngĩ kĩrathirire muthenya ũngĩ mũico wa mweri ũyũ kĩrarĩ harĩa ngiri kia Africa Economic Research Consortium kĩrarĩ gũkũ gĩa thĩ yothe ũhoro wĩgiĩ fintech ũhoro wĩgiĩ wandĩki wa ũhoro wĩgiĩ magathĩti ũhoro wĩgiĩ maũndũ mothe all sectors na ndiũĩ nĩ andũ igana nao maramenyaga atĩrĩrĩ kũrarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere wa thĩ wĩ thĩinĩ wa Kenya haha Kiambu Road maũndũ macio mana nĩ atĩa tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũgera njĩra ya Singapore. Thank you jaba ya wira na thank you Joshua ni ndo wa kudirikania ati muthenya wa Sunday ni twari na discussion iyo na ngigwa andu ni meda ku understand muno tondu ritu o Sunday ro yo Singapore no yagwetetwo kuria Gatundu North no ni ndakeni muno ni uria Joshua atema tondu oka atemereire iguru na ngwe itanaigirira horo wa Singapore kwenda gucokeria Joshua na gukwira atiriri PhD iria yegwito Nyandarua ya governor ndiraruta wira uria PhD ya kundu gwitagwo Muranga iraruta wira na nijiraga andu aingi atiriri githomo kiria uthomete gikorwo gitiragutua mundu mwega muno makiria kana a better human being ni gia tuhu na ni gia tuhu na njira eno tondu nduragitumira kwagiriria muturire wa andu muno makiria na nikio Ngai akuheire hoti to kuri mundu mwathomaga nake agitigira 7 iwe ugithi na mbere tondu thogu ni ahotire ringi gutwara hau mbere no Ngai ari na gitumi kiiganu kiigi githomo kiu giaku ngerekano nini kuri muthuri wa na kuu gwitu watongoragia cukuru wa muthingi twamita cukuru wa muthingi na mawambiririe kuma
Baraginyo haria a primary school, a secondary school, area shukuri no ya cia community, cia day school. Okay. Shakaona Harabi. Na cia Harabi. Twacita cia Harabi, yes. Na shukuru icio ri mundu ucio atokoragia shukuru iyo ri atokoria shukuru ucio kuma rira wambiriirie akiutwara ukinyie handu na ministry ya githomo ne yokire gwika kindu gitagwo audit uria ministry yoka kurora riu ne anjeria kuingirira horo wigi kwa appoint board chairs na maundu maria mangi na ria mokire gwika evaluation makirikia evaluation maikara thi na muthuri ucio ri mamwire ni twarike maundu mothe riu thirikari ni enda kwambiriria kwa appoint andu aria megukoma magitongoria shukuru uyu na ni tuona no wakita shukuru na njira nene muno waigan mwambirire shukuru uyu twambirira kirathi kimwe kia mabati haria na mwakite indo ici ciothe twakite indo ici ciothe marikia mamwirire atiriri he kaundu tutana kuria githomo giaku ri ukinyitie ha anyitete karamu gu nigetha andike mundu ucio ni masters mundu ucio athomete nginya kuna kana mundu ucio ekite ona muthuri amerire atiriri kuringana na wira ucio wothe muona ndutite ri kuringana na haria muona cukuru yo ndemekinyitie kuma rira yambiriirie ina murutwo umwe ina rutwo 600 ri mungihe ki tondu nyu ni nyu athomo makemore twiri no nginya gikona wathiite university wathomeire ko amerie ndai arikirie nginya primary atigire thiri atigire class no atongoretie shukuru ugakorwo wina mwana umwe nginya ciana 600. It is the value you give to humanity. Tucoke kundu gwitagwo Singapore. Ndiramwirire atiriri ni harabatarania muno ugitwira kaundu ndiritu na no igatuthikagiriria thuri aya akuru na ithuĩ nĩ matuthikĩrĩria rĩu na njĩra ĩno nĩ twĩkaga research. Joshua ararĩ mabũrũri 8 within a span of 2 weeks, within a span of week ararorire maũndũ ũguo agĩthomaga akĩmeragia nĩ tũthikĩrĩrio na ithuĩ tondũ rĩrĩ bũrũri wa Singapore wokire atĩa? How did Singapore come into place? Bũrũri wa Singapore it's an island twambĩrĩria hau nĩ kũingatwo maingatirwo nĩ andũ metagwo Malaysia. It was part of Malaysia. Makiingatwo makiro inyuĩ tutikwenda horo wanyu inyuĩ tambai mweherie mweyathei na kuu thi mwĩkũrana na kuu mwĩre United Nations mũricognize as a country. No bũrũri ũcio at that particular point in time nĩguo Lee-Kuan akĩrĩ prime minister na kĩno akĩrĩ mũtongoria wa gĩcigĩrĩra kĩu gĩtagwo Singapore. Na mũndũ ũcio reke ngĩkwĩre rĩrĩa maingatirwo nĩ arĩrire athire akĩgeria kwaria akĩremwo akĩrĩra agĩcoka agĩthiĩ keheri-inĩ akĩhingira wiki cigana ijini wiki 3 agicoka riu athondekete mind yake uria ekwenda gutwara bũrũri wake. At that particular point in time bũrũri wa Singapore wari 85% slums. Guthie kioro kio gika kwaragwo raini cioro cio ciothe ciaragirwo raini koguo wambe understand haria mari na ria muthuri ucio ikarire thiri ni meciriria atiriri no nginyanagia mama twethe njira yo ria tungirumira ri kwiruta thina ni uriko koguo mageragia kurira thina ucio na guthondeka ri bũrũri wao. Of course they were recognized by the United Nations as an independent country na maundu maria make magithie na mbere na Lee-Kuan agituika ni prime minister wao. But in all those struggles magicoka magithie kundu gwitagwo Dutch kuria urari magithie Netherlands magithie makirehe economist ya Netherlands makimera ikarai haha tondu o matiari. Remember githomo kiria wahe na kio ri gitia trained economics, gitia trained engineers, gitia trained demand iria magiakoretwo nacio. All that ciatigitwo kundu gwitagwo Malaysia. Maingato na ne maingato matari kindu undu uria wothe marehokaga ri ungikoyo Malaysia matiari ami matiari airport matiari port matiari ki. They started from zero. No maikarathi mundu gwitwo economist acio mameri atiriri there are 4 fundamental things that you must do. Ameri atiriri undu wa mbere you must make Singapore irresistible at o make sure ka bũrũri gaka gaku ni irresistible to the world investors. Mundu ya America, mundu ya Europe, mundu ya Japan, mundu ya kuria kungi eciria kuria ngithie we no nginya ungienda kuigithia the Singapore. And for you to achieve that no nginya weke maundu matatu. Undu wa mbere no nginya make sure your taxes kana magoti maku they are as low as possible. Magoti maku mahutitie tiri magoti methi Kenya kurathiete Joshua andika hau haya akimwira undu wa keri no nginya make sure bũrũri ũyũ waku wanjĩrĩria gũthondeka ũmũthĩ tondũ nĩ hĩndĩ wa waruka has zero corruption. Zero. Akimwira no nginya bũrũri waku ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo zero corruption na ndũkanaiguĩke atĩ he handũ mũndũ ahutĩtie kĩndũ kĩa mũingĩ. Na ũndũ wa gatatũ akimwira atĩrĩrĩ tondũ ndĩrona gũkũ kũhana kĩara rĩ kuhana o kuikarĩte rĩ you must clean Singapore from top to bottom. That way ni ukuhota kana no nginya uthambie bũrũri ũyũ waku ikare wega na kanyamu kau ga clean Singapore from top to bottom ri niko gaciaria kindu gitagwo affordable housing
nigetha eherie salamu ego igikate no ginya ake nyumba na niho waiguire mathondeka nyamu yetagwo CPF yari fund Central Provident Fund mathondekire Central Provident Fund yao riu ya nigetha mahote gwaka nyumba ici ire megwikate na niho turageragia gukomba hindi atweraga andu atiriri contribute to housing no ni tugacoka tumunengere mbeca icio in other words on Singapore niguo yekite igithondeka uguo ri no heka uri yekire when they made everything possible na magicokia kiria thi aji icio the General Electric na ari ange mathire Singapore go set up iganda tondu ko igoti gutiri magicreate demand magicoka makiro atiriri train your workforce thodeka utrain andu aku but remember ama trainaga based on demand na riria mari General Electric no mari abere workforce na kabri ni marenda workforce no marenda engineer totire so you curate so you the demand is there riu General Electric mera gwatire ukana mokana ma engineer macio manyu tuhemia kena mundu wothe urathi university kuma haha uyu no mathi magathomere giki aya akumoime aya itumoke matumiri nyamu yetagwo understudy na mathomere the best university no mathomere kiu murenda so you are training your people based on your demand kugu marathi mathome moke na ugi uri urabatarania and guess what they changed their education system githomo kio makigaruranirie ugo makiuga giki giothe turathomaga ri it does not serve us gitire handu kiratutungata tugaga gitira respond to our needs kugu githomo giki no nginya tucenjie so everything in Singapore was falling in place one after the other. Uririkane on corruption na hena minister were very close to the prime minister na mundu ucio ri anyitirwo gwa geretie kuhakwo ni undu wa muthitukire urathitokire naguo athire akeita athire committee no wale wa mbere no wale wa mbere andu acio in 1980 nigetha witikia matire mundu mathekaga nake manyitire an American CIA ageretie go penetrate thini wa kindu gitagwo intelligence system yao makimunyita they shamed America mamarorete on the face makimuiga haria makimwira utukunyonga haria ugo king'ang'a-ini mafainire America $100 million in 1980 na makira America they paid that particular fine America they arire fine iyo tondu mundume uyu aigite riweri waro no nginya ngie na bururi umuthi uturaria nawe ri turageria gukobia Singapore to address a different set of challenges ici tutabururi wa Kenya ri ticio ciari na mundu wetagwo Singapore ai na challenges ciake tofauti no muthi twarora kindu twitaga GDP per capita ri Singapore is the biggest in the world at around $98 million something like that $98,000 sorry per capita no ko gwitu ne ngiri $2,200 US dollars per capita so uria kuri ni atiriri urageria gukobia ta imagine gathabari kana turageria guthondeka gati turorete Singapore na no igwa me 98,000 US dollars per capita ithuĩ twĩ 2,000 na gathabari gaitu katiambĩte kwa mena population ya andũ igana mena population ya 6.2 million people around 6.2 of course that is a contributor of K okoro per capita ya iguru ungimenya ure gĩkacurate but that is not an excuse. It is not an excuse because their potential adu amatire migunda ya kurima adu amatire minerals matire na indo iringi ithu twi na indo icio cio no environment it is just an environment of business they created. Today the biggest shipping companies are from Singapore. One of the busiest beautiful airport it is in Singapore. Ikoragwo iri a tourist attraction. It is a tourist attraction. Airport thini kwi mutitu maundu maria mokite mena kindu gitagwo consistency. Ona riria rikuan oimire wathani ni ucio ona nginya ni agikuire na agithie na nwari kana more than 2 million people maimirie barabara go parade kandeo makimihurira tharuti makimwira thie wega ona mundu ucio hari akomete kaburi-ini gake akomete mundu mukenu no ngwenda gukwira atiriri ndiretekania na president ohoro igi thabari itu ya guthie kundu gwitagwo Singapore tondu kindu kia mbere hindi mathondekire CPF makiuga every worker a deposit 20% ya mushara wake hare yari muigaga merire andu atiriri this is your retirement ogethie retire ici nicio mbeca iria ngakunengera no nigetha these guys makirite monster of pool of resources magiciga hare makiuga na nicio tugutumira ku develop kina no ndukariganirwo ndungiahutirie ona ndururu he kindu twitaga ugiro ni Joshua na engine kitagwo value for money. Thirikari ya Kenya ndiri kindu gitagwo value for money ndiritu unfortunately na value for money ri niwe practice itu ni andu ayo the twakorwo tukigweta hana tukimahe ngoga cia gukorwo ni mahotete kuma kuraihu magakinya haria mari ati aigithia gaciringi ri
ni arahota gukona karasi arithia atia thirikari ri ndiritu kidogo thirikari ri ni mugaru no ngenda kumenya gutire value for money ri na ndukakiuga ati ni thirikari ndirakienda gukihura tondu umuthi gukire wikirite nguo ya tuthii tuhoreire ri ndenda gukuria kiuria kimwe farafara ino ye haha etagwo Rironi Mau Summit tonio turari horo wayo muno na no wega ni tureka wega tondu yathondekwo ni gugika uria ri ya sainitwo ni company etagwo company ya kundu gwetagwo Faraja na Uhuru agitiga mesaina na magitiga masaina farafara at a cost of 160 billion shillings irokire thirikari ino irokera mikaja na iroiga atiriri ya mikaja ni undu wa cost ya kindu gitagwo tolls ati tolls icio ni ci na goro muno maramikaja at a cancellation of that tender we lost 6.2 billion shillings 6.2 billion shillings on penalty tugite mbeca icio muthuri ketuthi kahora ne twateire mbeca icio value for our money hau hatiri no the second contract that we signed for whatever reason ire magikorwo ni mone turamesa ine ya billion magana macio again for value for our money at a stroke of the pen Joshua we lost about 50 billion shillings with that change turoka turarehe andani turakofofania turamakaja turamareha billion ya gaitha tonga cigana ona iki hathara ya gukaja kandarathi gutire wira murute gutire value tuhete those two alone we have lost 11.5 billion shillings no gwenda kumenya oragora kuruka hani kuga atiriri ni numire muno contracts icio also on taunona gitumi kia Thika Road ugwahara ni ati farafara ya kwore ni roragwo no horo ige population either is it 25 years is it 50 years is it lanes ona ni demita rogitite no guuga ni wega no gucia kura na muthenya tukinya tugudania atiriri oro wigi kiharo kana Mau Summit kana kire guka niki kibati uko gike inform kauta yora tweka express highway niki katuma hihi turetha express highway thi nginya Keno farafara ko yake to ejari oro rimwe hihi bujuna mauturiaria no riri niguo to ni jo tuguikeria teke gure he closer hari horo cio wa gweta Singapore na riu ngarore Singapore gurehere Singapore egi one of aria makoke nganga-ine ni arathiete ku ari umwe wa aria maratwarite an idea finance idea nyamwereto Singapore Global Fintech Festival ne goda oigwe what was there ucia kitu a month ago Singapore Global Fintech Festival yari kuna ari ku wiki igiri tondu maria ndutindu timu itu yatwikire namba igire niwe wona ukahuragira rohe ni ahotirwo no wega maria 19 now imagine Singapore ikigiana Singapore Global Fintech Festival thina wa neno ri yaragi uhoro wa maundu maya emerging technologies uhoro ya artificial intelligence blockchain and cryptocurrency digital assets and quantum computing ate kabuni yothe thini wa thi itareciria ona kula kuke urogi quantum computing ejathoko anyita maundu macio mothe tikawe ciari uriku uhoro ucio igi artificial intelligence uhoro igi payment no horo igi borderless uhoro igi ati riu urari haki no horo igi currency togu agweta ni ciringi kani ati uhoro igi the cyber security uhoro igi data protection uhoro nyingi nyamwe ngiretwo tokenization no rathi na beno horo igi mafengi ma urona kuga atiriri no urauga no nginya turi printaga bia becha fari no roigire oguo tokinya ya turari horo igi maundu tamangi horo igi biashara ciothe ura irathi na mbere no horo igi fintech riu biashara cia kiriu ri igukorwo igithie na njira horo igi sustainability collaboration horo igi financial inclusion thini wa global maundu matiganite ucio ni agweta iyo yari ya link wa you nubu muramwita wandiramurikana wega no no igwa ninge kwena Singapore na toyo oro ninge wo blueprint le ya China by the way tikuga ate Singapore te no ebere kwena mavuri magema na bere dira twathomaga handu ngona ati no ria twaragia muno horo igi Singapore no kwena mavuri magema thiete na mbere muno conversations ici ni chuifati ukuru ikiuga atiriri nwenda gutwatha 2027 eke tumenye horo igi fintech to korokoro reke tu kuige thi no turauga atiriri kwena kigomano kia fintech kirari thini wa Singapore kia global muthuri ayu awea ito no akira gwitwatha niguo riri minister waku uramutuma Singapore kuri global nyamuteno ri enda capacity ni anyitani atia kurathie na mbere ndakurero kwena mino ciina guku thiri ureciria atia wabere ndakira muno ndiritu no hau aturehe watukuhiriria reality tondu muthuri tumbotani igona ate kwenda gutuhingisa kimeciria
na njira ya gutuonia Singapore tekoragwo ikenero nweka wega muno atwira Singapore atio imbere tugithoma turi anini tuthoma horo wa Israeli na kana ni tweciragia ni ikenero matuini kwa Ngai no Joshua ni gukwira ni athie akamenya Israeli ikoragwo guku bururi ikoragwo thino no wega ingira muthuri witwo Botende amenya ni uyu guo ati tukiheo wiyathi Singapore GDP ya Kenya Singapore cia rimwe uguo hem nigetha ituike ni yatutiga ati kinyo muthi kwi andu mataratiria ati no turote tukinya ha Singapore mamenye hindi twari hamwe he mahitia mekekire na twambe twetikire matikirwo ni thirikari ino nigetha tutigwo thutha ucio ni undu wa mbere na gutire mundu kinya mandiko-ini ugiritio kurota na kurota kione kinene na mundu utarotaga akabona irauga ucio ta mundu ukwite gukorwo president ni arauga no twende gwikora twi Singapore mutiga iri president urete muno witagwo Mwai Kibaki ni ari na kindu witagwo Vision 2030 ni kurota arotaga ati miaka 30 kana miaka 40 na kindu no nyende tugakinya hana William Samoei Ruto riria athiete mabũrũri ma nanja akauga nie ndina wendo wa gukakora dithaistoni ndigite-ini gugakinyia bũrũri haria Singapore ri ndari mahitia ekite tondu one ndanaheana time limit na kwiragwo aim the sky you reach the moon Gibaki ndatukinyirie Vision 2030 no na tutigire Vision 2030 Ruto kuga ni taida watu Tanzania Singapore arenda kwarira mitaratara na ndakira muthuri to nini muthuri to bote agitutarira makinya maria Singapore yoire wa mbere atuhoro slum upgrading agweta kindu gitagwo affordable housing no how orira ndramenya ati one of the achievement ya thirikari ino ni affordable housing by the way by yesterday thirikari ni ra celebrate 1 million complete houses umuthi uthi cieko tadiria tiriri umuthi aba uthi hakiria umuthi ha wala kujana kijubiri edo tathirabe tukona ko construction as we speak at construction na iria irikite ne 100,000 twambiri na mukuru kwa Ruben digusi ya ruti mundu utonete andu makiuma kibira na mukuru kwa Ruben maikara nyumba njega decent housing tondu nigetha economy ukire ri no kinya wambe waharirie mundu meciria na kuria aikaraga umuthi ugitu murango turagweta ri kiru kia mbere yatukira murango kugiri kia mbere tumite na Joshua muranga kiru kia mbere twamba kweroka muni affordable housing haria makenji waro mwe no ni irathirire nyamu thithiru no ni hakita ni thakwaja ni thaka muno wehogoro we na handu ngikara na handu ngikara wega biu kinyani mwenye kwaja tondu si faraini na hau haka transform na njira nene muno tondu ukihogoro ogwo ni haka agiriria kiria industrial economic industry thini wa Hodera Monte umani atiriri wathikire nyago gogwetire ri kiru kia mbere ni thitha kirogoya ngakora affordable housing njega muno umuthi uno tarathithika road akona haha handu wetagwo TRM nyumba irakunukire from nohoya nyumba icio ni ciao ni cia Jesse no si ada si thirikari ire kwirakire ino no abatie kudunya abatie kuritami yaku nego kamundu wetwo Joshua ndamya ndo gwitikaria nania but umani atiriri wathie TRM ni urona nyumba icio kanasa haya ni twerwo uhoro wa kwamba gwitikira atiriri ati GDP no ri tiguka yokire ni guthi mathire moete mitakaratara atwira atiriri fururi no kinya uige ina manner that investor wote agiciria ri areciria Kenya reke twambe tutikira wega kataga muru ni mafururi mariko thiini wa Africa umuthi ungirota guka kinya thi cia nanja tone president muthenya ungiathi kwa mundu wetu Trump turona witikiriku wa thi wa nanja gwitikira Kenya ona itekumigathiriria ukona kinya mafururi maria mesiragia no matuhinge megatiri he undu turona mureka na kwandu maria rais tondu moi challenge iria tugereire ni turona he handu muri ni ndio ria tiri he kireta political goodwill katake toda go kamera tugetire kije kabura mwege sikirimu katika utana dunyari nduri hindi ugikro wina atongoria marenda kwa thirikari na matirarota kindu gitagwo political goodwill ni kwatiriri ni twamenya twi handu horu no twende gukinya haria twende guthi to muthuri tagwo bote ko na tuka president muthenya umuthiri kindu kia mbere etikitie ona thingi uyu
mwathani ikuruke thi tuzikinya Singapore au ndo muingira kigenyo tamba ona ndari gwa njuri na uhe kahida kumucokeria ningumuhe nigetha ndakanjikire ciugo kanua ndakuhe mweke tondu twacemania ndakuhe mweke na tugira te university riu weri ndikunda gukuruta iguru no uria ndi mugaciriku to riu buru no akirwo na njira ha uhoro aukirire uta muthuri witagwo Reverend na iguo twikirie he muthuri watwandikira message haha etagwo Reverend Githaiga no akurenye etagwo Reverend James Githaiga Kariuki auga nderitwe mwega na athuri acio umuthe we na atongoria ega na maracira wega na ari korwo tuhota gukorwo twina imuri ta ici kuri aturi ucio ni muthuri ari retired police officer muthuri weho riu we no gucoka ndacokereria mundu wari muborithi ahonokete ni kiama acha riu no ahitia ekiro gu nacho agithie thina investment na tukikondo tuigithe ndi mundu moge muno nibati ndaigua ria uga ona muteti angihonoka riu tawe ona raika no magosha muno raika etagwo tugithie na mbere twatigaria mieri igana ni 19 months kana 18 months kana 20 months tiga kuhita ni ukaingata mundu ucio ri no ucio urathura ukorwo tukiaria ti uhoro yigie rare earth metals ni aramenya niki kirathie na mbere twari uhoro yigie maundu ma global fintech maundu macio maragithie na mbere niki gikirathie na mbere andu aya tu mwa gukorwo mukiheite ni andu mahana ate either kana kuma kuri accounting kana gukurugongo ni andu mekora mahana ate ndeto cindo gicigwa kundu kungi o tiga thino wa tabarira itu yake muri ino TV tugikiria tugicokeria ha hindi itari kuraya Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Uge waku. Oyo ni uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. tugicokeria ikereka ritu ria mwisho ndagitari Gacie Peter Diang'ui ndagitari Kabata Beti ni akenu marorera kimuri makauga ati muthe no arehe
ati ndimwadimate no ningwika further re-examination mutana tonya thini wa Kenyatta University twenda kurora emotions na tukara about to get andu barakara bodo twari horo wa Singapore ari horo afara no tuga atiriri twacokereria ngwiciria mwaka uyu ungi ngai atukinyaniria tukaro horo ige barabara ni gwandu mamenye tukwero te matiga marokire mareherio okay kuthiaga atia gwathio kwa rugurio ni no twende kumenya mobilization yambagiriria ku kuheagwo thiku cigana bengi ciukagira ku mbeca irehwo cigana mitaratara yo niguo andu aitu okso atetire niguo tukwenda kumera ti ati tone mani atetire ni oge aca niguo tukwenda kumwira mu ona matiga mathina hera no ndikwa ndugatiriri ndu niguo conversation iciragwo guko kurakira matinga mareheri nikuga riria barabara ciakagwo atia demu ciakagwo atia reri yakagwo atia tondu ino ni university mungia kuigura ndeto cikimuri muri gicigwira ko kejuke kuriwe twago tohoro wa Singapore ni urari ku no ni gugu spin hanini ukafiri twiciragia ni andu me thutha witu no nyanjara ciao ni mararikirie gucirehe thina wa account kwao inyumwe na mai madakaini na njigua kwi kundu Murang'a mutari mai ndiae na atongoria haha anyiri ndiamoragia riu ri andu mokaga gwithunura kirima kia Mount Kenya na Aberdare na gutire kindu muonaga tuthie na mbere kwaya ri mena ndemu anga iho iheaga andu na Ikuru mai na Nairobi na kwao kwira kundu na matari mai no kuona kwanyu gutire kwanyu kwi mai mamferete tire gwitu muci gwitu muci ni gukire no ndauka kwina mai ma muno gutari good hera muthu twaragia na Jeff Muka wa ithera kanjira kwao githabai tigane itangirire agurire nyina igeti mai ma etagwo sasumwa dam sasumwa yumite kwao na ni kuri nawe twarete mai kuria mukano ike mara matwarete kwanyu kwenda nginya runyanjara ruru rwa Aberdares mwena magi aga tunnel cietagwo atenya muicio northern tunnel ciale horo igi resources tugwikate kugaterere okay twaya gukorwo tutire na metals no kwina resources cie guku aria ni metia nyamu ciao cia githaka mauga guku runyanjara ni rwitu ona ari migunda itu ya muingi ni tufati kuambiria kugia na conversation o tukiuga kohoro wa Singapore ni njega no ndu ni tufati kugia na tu Singapore twitu na kukugatire maya maito madaka-ini ri to Nairobi ni rendia Nairobi ndienjagia Mwaranga igwe na ithu tuonaga ki ni ungejuria hakwa na ni waria ati ni tukaumira kuigatana ungejuria hakwa ni agiko hari andu marabatara kwamba gukaingatwo mari othe ni senator othe agiciko kia Mount Kenya mundu othe ureta senator wa Murang'a wa Nyeri wa kuria kungi aigwo kwainukite tondu wira omwe wa senator ni wa ko kinya senator borata guo dawa othe wambiriirie Kiambu Murang'a Kirinyaga so 10 counties nginya Nairobi maino mabe mainuke othe so Nairobi dinatara Nairobi dauga Kiambu Murang'a Nyeri Nyandarua Embu Kirinyaga Meru Tharaka Nithi na Naikuru acio ne kenda mairo ko mainukite kirega tumandute Nairobi kirega tuma Laikipia kogo ni ni chekinya ikomini chekinya magirwo ko mathiete unfortunately ndaigwa mama ndaitiro cia governor that's the most unfortunate thing ndaigwa guo niki wira wa senator na bemwe nicol protect interest cia county ya rugamirie wira wa senate na bemwe mai resources cia county cia Mount Kenya no twaguthitie macani na kahua no tuge ni igiretu ni nyanjara cia nyamu nicio national parks na mai waria rire water towers which also Mount Kenya Aberdare zokero woka the national parks uthi Mount Kenya Kenya ino ya Aberdare uthi Meru national park ciothe bathe kirima mbogo no kirima mbogo icio ciothe na ngongwa ukeyuria tiriri agikorwo Narok na Kajiado ni marahota kumenya haria makuhinya mathi mahinyite makanengerwo Masai Mara for example Narok ri aya na makanengerwo Amboseli ri Aberdare ri yagite kunengerwo Murang'a na Nyandarua niki na ni uramenya rire waigua Amboseli ni anengerwo county ni ta county yo yongererwo makiria ma bilioni 3 kuri revenue yao actually Narok collected about 4.5 billion 4.5 billion 4.5 billion Masai Mara only ciao
ciao Masai Mara peke yake. Masai Mara peke yake ndutarite riu ici urarota na kucia ate county cia Mount Kenya ni gutengananagia na ngari iria ipakitwo iria ka 50 na igana hindi ya mai murarehe Nairobi na senate itu matinyitanite magathoreka caucus makabiria kurwirira uria tungikoma mai maitu ni kwendio marendio no uria turacokerio nyanjara cia nyamu iria cikiri guku gwitu tukorwo turariha mbeca iria thigwitu. That's number 1. Koguo sorry kegucokia na tuta kwina mai maruma kwanyu baoka Nairobi makendio totituhu na gutuka 40% na mayagiro guku gatagataini unaccounted water ona ndukire malaga kimeta na 11 water kwe matura Murang'a matari mai iraga ne kure mai no goda guka riu tiga matura Murang'a matari mai ungithia 7 Fox dam cia irigiceirio ni ambere kuria injini maraturaga kundu kumuru nyanjara-ini na kiria gutari ni mai dam icio cihuraga ikahingururwa ati ni spillover mai maikuruka matengerete iria-ini ukarigwa atiriri kwagirio mundu guka engineer atwire atiri mai maya ri tungimahũthĩra atia kuirigate migunda ino yothe iguku itondo mai matheru kiria turauga Singapore ndiguthio na kiroto Singapore tira tirote kiro utukura twarete Land Cruiser ukire uthiite kunyita uthiite yadine kuga ati ndarotire ngitwara twoe irabatara utake deliberate action na steps cia kuliberate we na bururi waku kuma thina-ini wakiuga ningi ni turathi Singapore na tutire turauma bottom uratwirite ni turauma bottom tuthi up wewe ndore wa bottom niki tuma mwaria ta murenda ndamenyire atiriri ni mwaragia ta murenda kwiriganiria na bottom ni kwenda wambe umeona up ugatire bottom yari yake ngwire ni agiko ko mundu etekanĩtie no horo wa bottom up ni nie tondu ni what I believed ni ati ni tugwaka economy twambiriirie haria hanini muno tukirite na gutire kindu kiega ta kuhe andu hope no tungikora atiriri tutiku definite bottom na ni njuga macio mari mahitia maitu tondu tutioririe president bottom uri okugaga ri ni iriku tutiamenya bottom yake ri yari yake niwe wauga ni bottom yake abate yako no tutari turauma bottom ri wajiku tutari turamuruta bottom ri twamura rote ni agatuka si atari areke hurubaro televugude some things are a matter of common sense January ri bezeri ya na guthukuru cia capitation ri thirikari ni racokia thi gitumi kimwe kira tumecokie thi kuma grade 22 ukara grade 12 au uguo ri nigetha wajiku kana muciari erwo ongerere grade kenda hari kiria rarihaga uguo ndi school guthi grade 18 grade 20 ciambatete na iguru no amenya niki tondu budget ya the cost thirikari ni ona cost ino nene muno iciye na muciari which is okay tondu mwakiuga ni tuli constrained kana resources enough no January ni gwagatwaro mabuku thukuru kuma grade 1 kinya ya mwizo ni gugatwaro mabuku ndrenda ugathi woe ibuku riu na uria thuri aria ataku maikara thiini wa board cia thukuru woe ibuku riu ria ni thirikari ucokio urore thirikari irarihire ibuku riu mbeca cigana wathi woe cost iyo ri ukona around 80% ya thikuri urio publish ibuku riu musafithia wa ibuku 20% ni yathire kurandura makiriete the cost of kurehe content yo nigetha twike ibuku na twina government press ikoragwo na haha wira wayo no wakuruta tugathiti twa thirikari twa kuvutana na kuandika ari angi haha handu hatwiciria atiriri tungi modernize atia the government press printer ikorwo ni era produce mabuku tutige to save besa cia production tutige kuongerera wajiku murigo riu twaga kuhuthira kiria resource ya mbere ria Ngai atuhete no tutathi kwi mai resource ya Ngai iria Ngai atuhete ni hakiri riu natigitie kuhuthira mai na nyama kiugo kia muthuri gia tondu edwona kuna timu ingira na thiku ici gwetwo ndi mundu mwathiki muno nona ne kuna timu iraingira na ndikurirwo ni uru muno muthuri tani gatuga ta ndi muremi wakwa kuiga matha taugo horo tondu riri na andu ni manjira ndi mwite muthenya ungi ucio ni gukibanga hihi ni ngugo tuhuthire Christmas ino twathie ngimwendithĩria thigũkũ njega nigetha mwaka ukieruha toka renda tu ikeruha tukeruhia kinya meciria maitu na ngoro citu ni muranegena ati Gen Z matinaumira kwiyandikithia kwa kura na ni murauga uguo matinaumira nguria atiriri we already wandikithitio guikia kura ri urabanga ati na kura iyo yaku utanoka kuhonokio ni Gen Z ri we ni wibangite kwihonokia thank you muno engineer ndero no kinyagia iduna timu ya ikirari niguo nyambiririe nani guthambia metha
na twerirwo no uyu atwira ati discipline nderwo nyume 10 to 11 ne batie gutigira ndauma ki ati gwambiriria Singapore hari andi ukiuga uhoro riu ri ona itano igo horo ri tondu mugwe wotu kucokagiria oro horo tutie na mahinda ndirame tutie na mahinda ri nigoda kuririkania injini atiriri hindi ire mundu abanga thabari ya guthie kwao Murang'a ri angikora biu Githumo ri amenye ndanathie Murang'a hindi ria ndariirie kuria mundu gwitwo afoda amina Singapore kiria kiratuma ndecirie tutirathie Singapore ri ndatariria kiria giatumite meciria uria meciririe ri ngwendaga uringithanie na uria tureka cieko ibuku ria Ngai ritwiraga atiriri umamenyaga na maciaro mao na mitugo yao na maundu macio mothe mitugo ria ikuo mothe please rekendikie mitugo ria ikuo mothe ri ni ratu ni turathie Singapore wagweta Vision 2030 ya Kibakiri yatongoragio ni Amogo Kabati a mundu gwitwo Professor Ngominari angi no ratongoria thabari ito ya guthie kundu gwitwo kiria a formate a special team tweta Vision 2030 no riuri onongirora maundu macio mothe ri resources cia kuria Singapore ti kwendia mendagia ni gwaka makaga ithuĩ ni ku auction to action no na riu ni resources tu turoiga ali ziaragira ukifikiria kuuza hii tunauza ukifikiria kuuza hii tunauza unauza you are actually privatizing government resources no ni getha tuke hari kiundu karia oria na wagweta gwitu Nyandarua ri mining act ri ikoragwo yarawite thirikari kana national government igwatire 70% of the national resources igachoke koiga county tumita county government ikorwo ikiora 20% no ndi chokete ikaria uhoro wa kindu gitagwo 10% to the host community no mining act iyo ri ikoragwo ikiariririo haria minerals maguta na muno yathondekirwo ni maguta maturuka na kuria kungi uria turenda kumenya ni atiriri maseneta macio merwo haha mairi kana mairi is it part of the natural resources nyajara iria ri iraneanwo ugu igathicithiete ciothe ri ciraneanwo ciothe niki na thirikari ndi kindu yetigeria ukirora uria tukoretwo tukiramatari turamataga bururi na economy kuringana na political alienation na kuringana na uria thirikari irathie koguo ni ngwenda muno engineer korwa akimenya atiriri turoiga thabari ya kundu gwitwo Singapore ndingithio ni undu wa maundu maria kana muthingi uria mureka ugikorwo ukienda gwaka nyumba ya gorofa nyumba ya gorofa ndungeje kumiaka muti iguru thank you cio nake atiriri engineer ukiuga uhoro ngujia no kuuga uhoro uguo na uga atiriri ugucoka kiuga gwitha atiriri uti mundu ndurigiririo ni kurota na ni andu aria mendagira bururi wega na ni andu aria njui atiriri ndaciara kanari no ndeke no gatuike professor na ni andu aria metikitie atiriri Singapore haria yumire ithiete na tungema kinya mara twende political goodwill na coke tunyihie corruption na tuthie na mataratara na twitikire tondu bururi utuikaga ati niwe wi andu aria mekio muno kinya iritwa misi aria marutaga kuria murimo njigua no kinya mendetwo muno turi guku ma professor maingi muno andu athomu na andu merutire kinya matari athomu marutaga na kio tunginyitana Singapore no tukinye twina utongoria uria wagiriire na mundu witikitie no kuhotekeke no ti mundu urauga icio ni iroto nyambe njokerie andu a Karima Mwaro ngatho andu akiri na ni wega ingiuma haitagwetete ndimende uri icio nyingi muno he barabara ikwambiria very soon ya Makenji guthie Karima Mwaro guthie gwita Mukoe na Kamurugu ndacoka nderwo ati barabara ai profile haria Gathugu guthie uguo nini kuma haria Hasaragu Gathugu Kirigitho kinya Kaguthi ni uru muno ingiuma haita merite tondu tukiugaga tukihana no tumatetagira no ni gwenda kumendithĩria thiũkũ njega mwirori wothe wa Inoro na makiria Kimuri University ni makoretwo mehamwe na ithuĩ na gucokeria ngatho mwena producer waku ni utuya kanya gaka riria tuguthikiririo ni andu mugatuma twarie meciria maitu ni tukenaga na twira andu Kenya 2026 twehokate ni njega ukira 2025 turie thiguku wega na tumenye murio ni wiri yagira thank you muno tumana engineer Ikua Bote Francis engineer Roger Eugene ati Wanjiku ni etikiritio kurota no president ndagairwo kurota agirirwo gwika na kokana no akwera gituka professor atagitoa gituka professor nukira mogo kali ndugitekagie maundu mothe there tondu nike mutongoria no wega icio ni ciao na nimekoro Joshua kumbirira nitachokia taarifa na muthuri ti Joshua Mwangi na ningi injini Francis injini na ningi injini ya Ikua wa Bote hwaine thina watabarira itu university tiragira haha hwaine
tukora tukirora horo igi privatization of state owned enterprises na parastatus tukura why it matters history horo igi KQ na Kengen ni tukukora tukirora success ni kukwanagia na mahitia ni tukukora tukiana ngerekano ya Mozambique sovereign wealth fund guthiaga atia Ethiopia, Norway na globally na maundu mamo the infrastructure fund why is a limited liability company na tukoro twina Professor Peter Mureu uthie were ndindi ugu uyu no ramuthomithiria ramutua ohige ati agweta ndeto igatumira ciume igiri gucokio Professor Peter Mureu na tukoro twinake kuma thainya cia utuku nginya thita cia utuku thainya nginya thita thiine wa university ya kule mwana wa Kera Isaiah 41:10 iroiga atia tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai kumaka amuneni ngai wanyu nende mumagirire ndi muteithagia nende mugitagira na nende muhonokagia mugie na muthenya mwega ngai wa muoyo mwende na turoigire koira handa tu matunda utukiwa turufena ukiririkania handite mite igana we mwene ini na muno ukamultiply na miaka yaku miaka ĩrĩa wĩna ũkona kana nĩ handite miaka ĩringaine miaka ĩrĩa wĩna handũ hau ti ndokeria keki rĩu athuri ta ithuĩ rũgarehagĩrwo keki gũtinia keki ndo hande mĩtĩ mũgĩ na mũthenya mwega